Indo cia mwanya mũno nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Thutha wa marakara na mateta na matũkũya maingĩ mũno kuma kũrĩ arĩa mathikagĩrĩria Kameme FM, makĩria arĩa mathikagĩrĩria Ngoni wa Thũita na Gathaiya Dennis, o mũthenya wa Monday nginyagia Friday, mateta mao nĩ monekanĩte gũthikĩrĩrio thutha wa erĩ acio gũkorwo makiuga atĩ nĩ macokete wĩra. Na ũrĩa wakorwo ũkĩheana ndeto ici ti ũngĩ nĩ Ngoni wa Thũita, ngũkorwo ngĩkũnengereria ta ũrĩa ciatũkinyĩra. Gwa kahinda Ngoni na Gathaiya arĩa makũrehagĩra tabarĩra ya kwĩgangara matikoretwo makĩiguĩka mĩtambo-inĩ kana makĩiguĩka wĩra-inĩ ũrĩa marokaga o mũthenya, na koguo nĩ ũndũ ũrekĩrĩte andũ aingĩ kĩeha mũno, arĩa maraugaga atĩ mathikagĩrĩria Kameme kana ceceni ya Kameme nĩ ũndũ wa Ngoni wa Thũita na Gathaiya hamwe na wa Kĩrumba na Kĩhenjo. Nake Kĩhenjo ndaraiguĩkanĩte mĩtambo gwa kahinda kanene mũno. Ngoni wa Thũita ũrĩa wakorwo ũgĩtuthũra ndeto ici erĩte fans ake makorwo makĩhorera ngoro tondũ nĩ macokete wĩra. Na Gathaiya Dennis nake nĩ akorwo agĩkĩra mbica mwena wake wa nenda cia ũkinyanĩria akĩra andũ atĩ maũndũ marĩ sawa, na nĩ ũkuona most fans nĩ makorwo magĩcokwo nĩ mwĩhoko na makorwo magĩcokwo nĩ thimairwo atĩ nĩ magũkorwo makĩigua Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita makiuga gũtirĩ kũndũ kũngĩ mathiĩte marĩ o kũrĩa gwa Kameme. Make sure notification yaku nĩ yaikara ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra, na makĩria make sure okorwo ndũ subscribe ĩte nĩ wa subscribe na tũcemanie in our next one.